Ndwo. No ya no ĩrĩa ya Russia, Kamau rĩ, kũratuĩkire ĩcokio kũrĩa yaimĩte. Ĩĩ, nĩ ĩcoke na kũu. Page 11. Ĩĩ, ona tũtaume, okay, sawa, tũhe icio, no nĩ ngwendaga tũrĩkie Oh, biũ. Kĩambĩrĩkia haha. Hau AstraZeneca. Ah, tondũ haha hena ũhoro wa rĩrĩ, tũraheo njanjo nĩkĩ? Ehe. Tũraheo njanjo nĩgetha kũgĩe na drop in severe disease, mũndũ kũrwara mũno sa Ũkona mũndũ nĩ rĩrĩ nĩ atorio. Kwĩ mararwara mũrimũ ĩgatorio nginya kũndũ ĩgũthiĩ ICU. Rĩu wĩ mũthece rĩ, ndũngĩtorio mũno. Ũngĩũgĩa. Ah, na ũhoro wa gũkoma thibitarĩ na ikuũ, nĩ kũgiria andũ gũkua ũguo makuĩte, na itanda cia ICU nĩ njiyũru. Andũ atatũ kũrĩa Nakuru nĩ marakuire thibitarĩ wa Nakuru level 5 nĩ tondũ wa kwaga oxygen. Tũtware Russia. Russia, kĩrĩa vaccine ĩno ĩrokĩte ya Sputnik 5, thirikari ĩraigire nĩ ĩcokio kũrĩa ĩraimĩte. We Kamau ũramĩrehete, we ũrarehete vaccine ĩyo ya Cokia kuma na Russia. kũu. Mĩcokie, re-export it. Na ĩno nĩyo Ruto athecirwo. Ĩĩ. Aya. Ah. Aha. Arĩa marathecetwo rĩ, na kũrathecetwo andũ 228 njanjo ĩno ya Sputnik. Sputnik 5 nĩ ya kuma Russia, ĩcokio. Hathara ĩrĩa andũ megũthiĩ angĩkorwo nĩ mũndũ ũramĩrehete. Yahũndũrwo nĩkĩ? Tondũ thirikari ndĩrĩ ĩramĩtĩkĩria. Aya, aya, na Africa marauga atĩrĩrĩ.